ndigigweta ndigitigira kumugweta to nie ngomi citingi ngora na kahiki ka miaka 22 aya marathererire kuria Juja Dam no ukaigwa mucenene kwa kiuga heane cia mucenene ko to nie ndiatwiririe gatwairwo mucenene ko tuma nake haria raivu oni haria wacererwo ni angia kugeithia o hindi no na kwi mutumia wi kuria ruraya o hindi no Maina athie Kaperinaumu aigua ni kwa hiuha muno Maina aringa aruta hand brake Sumio garagia wewe Gatho cia mwanya muroreri ngunyite ugeni muthenya wa umuthi tukiri ha na Bishop Kiama kule ngugikite kumucera ndogo tuko tukire maundu merikana matatu ndu kuma ririgana tukiringite oro mweri na like no togora kiona twinake ha tuko tukiria topic imwe kana igiri kana ithatu ikoretwo igiki affect ona our society ginya andu guku nende-ini cio kinyanira Bishop uhoro waku ndi na uru ndi thayo na njikaritie kabati na ndi na hinya wa Ngai na uhoti wa Ngai na tha cia Ngai na nie bara ndire na andu aria mauga tutirurata na kuri tururata muingi muno but ni wega kwi Ngai Kikuyu Trending Media no wacoka haha no trendi muno ti hanini trendi muno nigetha andu mamenye ni kuri Ngai matuine na ni kuri Ngai waragia ma uguo nie ndi na uru riu no njurie kiria ngucokerie kabisa kuma twirigaine ri twirigaine tene twirigaine kuna mieri kadha wa kadha yes no ndikiri na uru ukoretwo ukihithiire white nie ona tikuhitha white tukoretwo tugiku bottom up ungikaigua ni tere uraiguire Hawaii mundu itagwo Matianyi ni ahithukirwo riu nie ngoragwo ndi guku bottom up na network yothe ya bottom up ya kiroho yumaga guku so nie ndiri na uru ndi thayo na ni kuri maundu maingi makoretwo magituma thutha na maundu maingi makoretwo magitumirira no tugacokeria Ngai ngatho ikorwo mundu muhonoku aikare muhonoku mundu muthingu aikare muthingu so wi karibu guku kwa bottom up na Ngai wa mu akorathime ani gicoke ngatho nyingi muno cia mwanya ndakuhitukira kwira mairia ona ndikuga ni guku utina thina nie ngoragwo guku hindi ciothe twetwo cemania ri maundu maingi muno makoretwo magithie na mbere guku nenda-ini ni maritu na ndirwo uria ngwambiriria naguo uria kwenda kwanjiriria naguo weteregaine ri maundu makihanikite maingĩ gikana mwena waku Niĩ ndĩ na maundu maingĩ na kaundu igwa gigucina ndĩ na maundu maingĩ muno maranjina maundu maingĩ muno maritu tungicuthiria kuria kwa muthuri twitaga tumwitaga niko wa murio ndikumugweta ritwa ndacuthiriria mitandao-ini ndirona maundu maingĩ marekera ngoro yakwa kiha na niĩ ndanahũra thimu 1 2 3 tukaria na andu acio no ndacuthiriria kuria ngakora kwina maundu maingĩ maraturendi atungati aria turehoka na ni wega mundu wa Ngai kwaga kwihoka atungati kaba kwihoka Ngai ugakora ni wehoka mutungati no amwira mutungatiri nie ni ndigwethaga ni tondu wa naina waneka maundu mangi no nie he video ngoretwo ngirorera muno mitandao-ini ngakora mitandao-ini kwina video ng'ania ni ahuriria kinyu na guoko ngakora nyingi ng'ania mwiciragia ni popular thiini wa kindu gitagwo musician ni andike muno na mandikwo muno ri ti kwaniko muraniko ni kurungwo murarungwo muikare ta Ngai uria Ngai areka atia Ngai arenda nderorera maundu maya mothe ri ni maundu maria mothe ndakorirwo ngiuga last year mweri wa kana mweri wa kenda kuna siri ndani ya nduma ana ithiete hithukite na maundu maya mothe ona karango wa muraya ni muira ni mahithukite so undu uria umakitie mundu wa Ngai ni atungatiri atungati njira iria muratugereria ti ya Ngai na njira iria muratugereria ni ya mwaki-ini na ndimwiraga njira iria mutugerageria korwo no tugererie njira ya muoyo ni tugakinya kwa Ngai no nie ndacuthiriria kaigwa mutungati ni yoka ni auna mukaguoko kaigwa mutungati ni yoka na kanitha agatigire ng'ania na thina ukerorera andu acio othe nio cerebu na mundu wa Ngai nguri undu mutari wona na jaria undu utari wario ni andu mundu wothe wanaigwa either ni pastor kana ni muini anatuika celebrity ni thumu kuri andu aria angi celebrity igaruragwo wanatuika mwega wanatuika muru kuri andu na kirega tumanjari ugo ni riri celebrity aingi ni waneke na nie ndakiro ugo nderorera ri ndirarorie mutumia umwe ararutaga wira kagwa ndi mune guoko na ndaragweta muini arabwo ni mutungati unjunite guoko mutungatiri Ngai agucenjia tondu Ngai agagucenjia ni ukwaniko
no ko nä ko riũa rĩarĩte hatharani so niĩ ngakira ngoga atĩrĩrĩ nĩ ihinda rĩa mũico rĩrĩa rerirwo nĩ gũgoka anabii a ma na anabii a mathara no niĩ ngera Ngai nĩ thengio nĩ gũkorwo ndĩ haha bottom up kanitha-inĩ ũyũ witũ na gũkũ tũrĩ kwa scandal ũguo mathahingo ngĩkanĩka scandal ya gwitũ ũgakorwo ũtwagĩire gĩtĩo mũno na ngwĩre ũndũ ũmwe mũndũ ũrĩa ũkamenya mathahinga niĩ nĩ ngamũmenya ndĩ wa mbere so kĩrĩa kĩratũma thiĩ thĩinĩ wa mandĩko ngona nĩ gũgoka anabii a ma na anabii a mathara nĩ tondũ mũtungati no una mũtumia guoko na rũcinĩ nĩ wathi kuga ithe witũ ũrĩ igũrũ Jesũ nĩ mũrĩithi bendera nĩ itige kũhandwo tondũ kĩbebero gĩathirire na waganu ũrĩa andũ marĩ nakĩ naguo ici bendera ciothe tigana nacio ci nĩ cia kũhũra huho cia ngoma no mũndũ wa Ngai ngwĩre ũndũ ũmwe ngakira ngetuĩria kĩrĩra-inĩ kĩa Ngai ngona nĩma Ngai nĩ aragĩria bishop nĩkĩ twamerie kuna Sridani anduma no hitho rĩrokire kũhithũka nĩ andũ aya itekwenda kũgweta aya mena kĩrĩa itekwenda kũgweta acio nĩo maranĩkwo mũranĩkwo nĩkĩ nĩ kwaga respect mbere ya Ngai na respect yaga nĩkĩ nĩ tondũ nĩ mwamenyerire Ngai tuthi na mbere ũkwenda kũmera atĩ rĩu niĩ kĩrĩa ingĩenda kwamba kũmera episode ya mbere ingĩamba kũmera tũcokerere Ngai na twambe twĩrire Ngai na twambe tũcokie rũru rwitũ kũrĩa twateire rũru rwitũ tondũ nĩ matete rũru rwitũ wakerĩ mũndũ wa Ngai ngwĩre ũndũ ũmwe he mũndũ ũranjũririe kĩũria na kĩũria gĩkĩ no nyende gũcokia harĩ we nĩkĩ gĩtũmaga andũ aitũ mekĩre nguo ndaihu na nĩ maciaraga na nĩ wega gũciara nĩ kwa Ngai tondũ na wekĩra nguo ndaihu mataneti no akaingĩra mataneti ũtarĩ kĩrĩa gĩkĩragwo no ũndũ ũrĩa wĩho andũ aya othe ona aya marekĩra nguo ndaihu nguhĩ no mũratũconorithia tondũ ndaingĩra kĩndũ gĩtagwo gospel wa mbere nĩ tondũ wa maũndũ marĩa makoretwo kuo na maũndũ marĩa maratũrendi thaa ici nĩ maũndũ mocio no ũngĩ kwĩna maũndũ matatũ maratũrendi mũhunjia no una mũthuri guoko mũtumia guoko mũhunjia nawe mũtumia no atuĩka nĩ wĩhothaga kũndũ guothe we wĩhothe no atigire mũthuri ũkĩmũtiga na mathĩna akũrutĩte kũrĩa warĩ na nĩ handũ harĩ kaũndũ gekĩkĩte hau mbere haya wagatatũ nĩ gũkorwo athuri aciari aitũ kana rika rĩa baba nĩ marathiĩ ũgakora mũciari ũcio nĩ mũhonoku nĩ mũhunjia nĩ athiĩ akwĩra rumu arakwĩra rumu nĩkĩ nĩ tondũ thĩinĩ wake ndarethuthuria nĩ twambe twĩtuĩrie rĩu ĩyo nĩ episode ya mbere thiĩ na mbere tũkĩambĩrĩria mwaka ũyũ rĩ hena bishop wĩtagwo Bishop Harrison Ng'ang'a ndĩkĩmũgweta tondũ ndirakĩmũgweta kwa ũru nĩakorirwo akiuga maũndũ na augire ndikanonire maũndũ macio celebrate mwaka ũyũ nĩ gũkorwo wĩ mũhiũ mũno na nĩ amũrĩke mũndũ ũgwĩtwo Bishop Harrison Ng'ang'a nĩ tũkwendete gĩtĩo mũno nĩ tũkwendete na Harrison Ng'ang'a ugaga nĩ erĩtwo nĩ mũnabii nĩ akaratha na erĩtwo nĩ mũnabii mũkũrino na agĩtwo akaruta igongona ngwĩciria mũthuri ũcio no ũrathikire mũndũ wĩtagwo mamu witũ ũrainĩte he mũtumia ũrainĩte mũtumia mũkũrũ mũno no ningĩenda kuga atĩrĩrĩ ohorerete wega mũno ndĩmere atĩrĩrĩ celebrity you are not celeb by God mwĩ celeb gũkũ thĩ inai mũno lesbian gayism mwĩ thĩinĩ wa itari rĩrĩkũ no ũndũ ũrĩa wĩho Ngai nĩ amerire tũkĩrũga mwaka celebrity Ngai amũrorete na ritho rĩake Bishop Harrison Ng'ang'a ndarĩirio nĩ mũndũ arĩirio nĩ Ngai andũ aya nĩo maranĩkwo na matianĩkĩtwo mũndũ wa Ngai ke ngũteithie nderire mũndũ wĩtagwo Karura Njũtũ tondũ ndigũtigĩra kũmwarĩria ndamũrire tũgwa Kĩgoco FM ngĩmwĩra andũ aya mweri ũyũ no ũyũ ũngĩ nĩmekonĩkwo nĩ manĩkirwo so celebrity nĩ kĩndũ kĩmwe gĩgũithĩtie andũ mũndũ wa Ngai ona ũngĩgakorwo nĩ ũroya media ũkorwo nĩ ũroya media ona korwo ũthiĩte kiwango kĩigana atĩa no korwo ũthiĩte handũ haigana atĩa ndũkanende kwĩta celeb atuna celeb tigana ũcio nĩ kĩahĩtũke wacha pite au haida shida ũcio ndaira thĩra twĩ kĩndũ gĩtagwo celeb kũganwo mũno mũgĩkũyũ augire nĩ kũra nĩ ũkũra waganwo nĩguo na andũ arĩa othe maraganwo mũndũ wa Ngai ngwĩre ũndũ ũmwe nĩo marora niĩ ũmũthĩ ũyũ kanitha-inĩ ona ingĩbanga crusade niĩ ndingĩta mũini ona ũmwe even wĩ mũhonoku kana ndũrĩ mũhonoku we nĩwe ũĩ but niĩ na ngoro yakwa mũndũ wa Ngai he kaũndũ kamwe ndĩreria mũndũ ũmwe niĩ thĩinĩ wa ngoro yakwa ũrĩa ĩtĩkĩtie kũrĩ macerebu atumia metĩkĩtio nĩ mabishofu niĩ ngoro-inĩ yakwa ndĩũĩ kwĩ mũtumia bishofu hakuna tũrĩ mũtumia wathurirwo kana kĩrĩkanĩro kĩa Ngai kiugĩte mũtumia athurwo bishofu
no nduria kuri ngai witu agitwira celebrity aya urona makiina nio maranikwo muthenya no tuku niki wa makora lesbianism gayism na ngwire undu mundu wa ngai ndukanahenio mundu ndie ndimakagio ni kurago kana gutura muoyo andu aria thini wa kindu gitagwo gayism ni celebrity aini a gospel na gikorwo imatu uthikiririe we uremenya na ni we na we muthuri mukuru. Be very careful. Tunakukujia very soon. Yeah. No ni kamona karia ndarehete rugano rwako. Kamona kau arehire rugano rwako ri kaugire uhoro wa mundu winaga nyimbo cia mugithi. Cio tutiri nacio. But we ureka oguo. We ureka oguo. Na nie ndimakaga. We ureka oguo na ni we ui. Na ti hinde warutia tunakukujia. Na twaga gugukira tunakuzika very soon. Kabo horo ni ngari ukue tutanagukira. No undu uria kuri ngai araugire celebrity andu aria othe moikaine na ngikorwo wi muhunjia na wi kanitha-ini even your bishop senior bishop akibishop no na wigite gitoita kiu kanitha-ini tangatha tene ni tene tondu ngai ni aragukira ni tukiria oha maundu-ini ma celebrity ri tondu hendu magiuga ati Bishop Kiama okira tunawapiga tigona oguo tunawachapa vilivyo cenjia miikarire yaku cenjia mutugo waku reke ngwire undu mwe Kikuyu Trending Media ndukanathaithia andu aya nio magaturaga na no magatuthika wacha kupemberesa watu aya nio moyo waganu kuria umite kwa jaini aya akuru aya ini yakuru egutire mundu ratinda agitura ndamwiriire kirima na tikianyu tondu ndwari na meciria ma ngai coka kwa ngai rudi kwa Mungu ngumera tare komodi rudieni Mungu ngai amuhe ndumiriri yake no tiga ikuheyo ndumiriri cianyu mugathi gucitangatha na nie ndamwire ndi Bishop Kiama na nie ndietigagira mundu wina njera yake na gikongomaga kanua ka mundu hinga ngome njo muthi no undu uria kuri ma celebrity mayorona mundu wa ngai aya maratengera kwa Ruto kuga ni twakuherera we watch out you nakoro kigweta mundu gwitwo Eric Omondi Eric Omondi ngugite niguo kuria horo wake hau thutha hanini ndeto ya Eric Omondi araririe ma reke ngwire Eric Omondi araririe ma urathiete kuongerera itina ni ndiwe no waku eto just an account ithuo tutihunjagirio ni njangiri tutihunjagirio ni maraya just out ehera thini wa gospel we nduri mundu wa gospel we kiria wikite ni bioreka atia ithnio na ndungijigirira moko not at all no Eric Omondi aramerire one thini wa kindu gitagoroko kana comedy ciake ngai ni aramoriri na roho wake ngai aririe bunda na Eric Omondi ni munene gukira bunda Eric Omondi aramerire mwathire ko gospel-ini kwa nini munaenda pole pole igutiri na mwini turendete muno aretagwo atia aretagwo ndu ona ti oguo ni kiritwo kiritu we just you ukiuga ndungikua no ni urakuire niki tondu wehurire githuri ngai ndendaga kwihura githuri nie mundu wa ngai korwo nduraga haha kwihura githuri ndingituraga no reke ngwire undu umwe ndronire he mundu rathiete kuongererwo thende aroka kwanjia kuga Eric Omondi tigana ina Eric Omondi bunda yaririe ikira Saul ndugakire hau mundu gwitwo Eric Omondi arahuthirirwo ta Saul kana ta bunda yo yekiri atia coka ikwi ngai coka ikwi ngai he muini fulani takoda kugweta ritwa riake urarugamaga ndio kana mathare no ni atuinire rwimbo agitwira barua ngapi nimeandika kwa jina ya muziki marua maria andikire ri hatha ici acoketa kundu kuriku no reke ndimwire andu aitu na gikuyu gitu reke ndimwire nie tondu ndingihota kurira tondererie ngai ndikwenda kurira ringi mwaka uyu tiga ikuhingico ni andu aka mundu mukaga thii gwikira thende agetha cerebu agetha kindu gitagwo contact agetha kindu gitagwo akorwo na viewers aingi but mara tutora kwa ngoma watu wamesoma githomo kia Devil Worshiper ithio mutigo toingeria no ndu uria ngwenda kumwira andu aria mothe morite kwi ngai lesbian muko wa mama simuko gayism simuko cokai kwa ngai mwaga gucoka kwi ngai turamuthika na raini na mweri wa kau mweri wa kaigana wa gatatu ni ukuigwa tugithika cerebu agikuyu video twigite gwika muico ri video ni yakia mwaki na ndikana wako ikigia feedback yoro yothe kuma ni ndi nayo ona rucini ni ngumiroreire mwaki ni yakie na mwaki yakirie wama na we haria hagucinire muno ri ta njira ni hanigetha ngucokerie kire gatumire wahanire tari warning
Yes, it is warning. Ukiruta warning. Okay. Nyamu no tugika ri ngeria video no tugika ri gwiciria ngandere yari kuria Eldoret ndiakuite yetagwo atia he nganda iri gukua ngi ndukamigwete ritwa mwananyita mwanake ucio ngwiciria ndakuite no ndaheana warning ni akui wanakuja kukufa meterere na he muthenya ndirokire haha kwina media twari nayo na ngiuraga nyungu ni ndoragire nyungu imwe ni tondu wa gayism lesbianism kwina andu tungita mami na baba megism no andu aya ari ahunjia matiraumira tareke ngucokie thutha hanini uyu wauna mundu guoko ri gutire muhunjia ndironire aumira kai mwiku kweni wako wapi na ndiroririe muthenya ungi kai mwathire ku gutire muhunjia uraumirire no ni maraumira mutungati yakua kuria Nyeri tuthi tugathikia mutungati Nyeri no matiraumira ni tondu wa mwenzao kuna mundu guo waunire mundu guoko na ni twinaunia mundu guoko so umane wario na maga kwaria ma mimi Bishop Kiama nikabangue ndige family yakwa kwina jeshi reto ya baba irekiririe ngofia nie kireba hekireba ngwikira gitune na kiu nikio ndihoga ihinda riothe andu aya maga kwimenyerera aya ndirariria lesbian mekuo kunyonga manki masturbation kindu gitagwo lesbian na mekuo na ni atumia reke ngura mundu wa Ngai ni kiria kimakitie ginya ni atumia tungita mami atumia tuhete gitio bururi-ini uriku no thina wao marauka gutu inira nyimbo cia gospel makimenyaga itire na Ngai ni lesbian na ni gayism not at all no reke ngoro ndi mukurino wa mbere gukaria ma moke manine yeah Bishop Kiama ni ngore tungiona kuria mwena wa TikTok thiku ici ndiroka ukiriika ndarekereirie mutumia kiria gatumire ndekereirie mutumia ni airitu meha marangia Bishop Kiama ndori mutumia kohikitie mutumia mucongi kohikitie ni ndamaririceire no ugakora andu barauga mutumia ucio ni ruthu wa mamu ona he mundu wa njira he ruthu wa mamu riu ri ngenda kuruta ruthu wa mamu nguri-ini iyo tondu ruthu wa mamu ni mutumia mwega na nie tutire twakorwo na ngiraji na ruthu wa mamu no he mundu wa njira turehere ruthu wa mamu na mwinake nyumba nie ndihikitie ruthu wa mamu nie hikitie mundu tago Grace Jock Mwangi no anyita na kiria gatumire ndimurehe ni gukorwo kuri andu meciragia Bishop Kiama is useless nie ndi mutumia na ciana cigana igire na mutumia muracirie atigaririe kugurario na gitumi gia toge kugurario to nyina ndagurari aguo nie ndikiti maundu make so kiria kiratuma njuke nake ni gukorwo ndirenda kumburira andu uma nigetha ngihunjia Ngai makorwo mena uma kwiragwo the truth do comment ndirahoria ni riri kuri andu maragia uru na ni kuri andu maragia turika tondu mundu wa Ngai nguhe kaundu kamwe ona ngihikania kwi mundu ukaga kwira atiriri ndiraiguithikane roho wa Ngai guguteithia na wanyita ndukanagirie mundu wa Ngai atia taru nie Kikuyu Trending Media ngikondi mutumia njiguithike Ngai anjira nguhe milioni imwe gure ngari kana gure kamera ngunengere ugure no thutha uyu ndukanacoke guka kuga Kikuyu Trending Media twari ndugu nake nikio ndamuguriire hau mutumia uria wi gwaku arugame muno tondu niguo kurathie nikio gatumire hingia kiria comment na account ira ndina yo na mutumia so ngingira tha ici TikTok no wika atia so nie kiria njikaga njaragia ma no nie ri ndirendie kwira atumia ni hikanitie ndi matie ni hikanitie marona kamukurino bijovu na nie mutumia kwa ngimuhikia by the way kireba ena kio na ena kindu mwaka omwe kumuha kireba ndahikirie mutumia wakwa agikira unfinished akioha njuire na kiu nikio kiangenirie na agikira miniskirt ngiona kiria ndona ndire ndona ringi na kiria kihithe nikio kiurugukira kiria gikitha God bless you amen hihi thutha wa uko ukimuririce na kumurehe nenda-ini cio kinyaniria ri andu ariu ni megutiga maundu ma andu ariu kwanja riu mafurite muno ginya support ya balance batoga matirenda koni support no ndiramera mutumia ni mutumia na by the way Jesu aturagio ni mutumia ni atumia so kiria kiho mundu gwitwo Kikuyu Trending Media na nyamu ino studio ici ciothe cianyu kiria kiho ni kwaria ma na ndukanende guthie kindu gitagwo favorite wathi kindu gitagwo favorite ufifo ni andu ni ukura no ndu uria kuri ni ati gitumi kia ndehe mutumia wakwa nigetha matigane nanie nigetha ndungatire Ngai
marugamagia Prado hare Bishop tuona totari mundu ni ndirenda mbegu iri ingi mahe no nga ya kuhanda kuria mugunda ni mbegu ndiheanaga no manaigua no ndu uria kuri mundu wa Ngai reke twaria undu uria wi wa ma kei tutungatire Ngai na manaraho ni nyonete Ngai ona thini wa media no yanyu ninyonete Ngai na ngimakahonokio ndui inyu mutiwira uria murutaga no wira uria murutaga taru wira wakwa maina kakamwonaga kamunari kuria andu acio rikurikirio mararikirio nyumba kamwona kau ni karathi operation but sisi tuna participate no tutiendaga kueka atia kuonekana mutikana makio ni mundu uria uraria uru waku makio ni mundu uria uraria wega wake undu uria wiho ni atiriri beriri andu wenda guteithika bunja mathabahu wenda kuhika about break kindu gitagwo soul ties so ni da breakite soul ties to ni ndari kithomo-ini gia Korino na ni ngirathirwo atumiana makia kuhikira na riu ndonire matirahikira ngira mutungatiri reke ndiyethere mutumia mutumia no wako mutikandathire ona ciana mureke ndiyethere so ni ndina mwana ina miaka 6 akanina miaka 6 muthenya rucini muthenya wa Valentine aciarirwo thaicho thaithatu oguo birthday yake ni ya thaithatu Valentine 14th gakwa ka mbere karia kanduire muthuri to ni ndari mwana ke gathira ngene ndagereti kuyumiriria ona ngionaga ithaku guku ri ndagereti kuyumiriria pio nie mwana uria wanduire muthuri arathie gukinyia miaka 7 mweri wa 6 oguo kiria ngwenda gukwira ni andu mamenye what ithuĩ tũ strong nginya ha na nigetha mamenye turaruta wĩra ũrĩkũ na nigetha andũ mamenye nĩ mekũnderivwo Ngai ngoma kĩndaga na tekwenda ũcoke thutha hanini rĩ hĩndĩ twarĩ Kirithimathi nĩ wakorirwo ũkĩnjĩra atĩ Kirithimathi yagĩrĩirwo gũkorwo ya mweri 25 kuna kitu kama hiyo ndĩrenda gũkũria ũhoro wa Valentines nayo rĩ Valentines kodũ mokaga every day is Valentines we ũkoragwo Valentine rĩ ndĩmateithie rĩ niĩ ndanahoya kĩrĩra na tondũ Valentine ndiokire na Gĩkũyũ yokire na Mũthũngũ nĩ niĩ thitango thiĩ igoti-inĩ gũkorwo nĩ tũrohwo no mũtumia wakwa auge niĩ ndĩrenda kuohwo na muthuri wako jaji arora wendo uria wina mutumia na muthuri ni amutwira hau niho hetirwo muthenya wa Valentine uguo wari wendo wa muthuri na mutumia muthuri agitwirwo kinyonga mutumia akiuga tunyongo nake hau niho wendo umire exactly nyakorwo kiona atumia kuria njera-ini makiuga riu ni kuhiuhire maruga marenda andu ndikuhiuhire ona njera ri gukora mu lesbian ngizi ndikuhiuhire mundu wa Ngai na to njera taru gucokie thutha hanini mundu wa Ngai turare na mundu wetagwo Maina ndingigweta ndigitigira kumugweta tondu nie ngomi citingi ngora na kahiki ka miaka 22 aya marathererire kuria Juja Dam no ukaigwa mucenene kwa kiuga heane cia mucenene kwa to ni ndia twirithio wega twairwo ni mucenene kwa tuma nake haria raivu oni haria wacererwo ni angia kugeithia o hindi no na kwi mutumia wi kuria ruraya o hindi no Maina athie Kaperinaumu aigua ni kwa hiuha muno Maina aringa aruta hand brake Sumio garagia wono tondu nderega kuigwa mai macamukite atia ucio ni woni wa muceneneko no yuki no uma ni ati ni mahandi break ni ate gukire tugithie ki maini no gathikiriria Maina arane na miaka 40 na arane na mutumia no kairitu karane na miaka igana 22 miaka 22 atutigira ki ndarari na mwana uguo mundu ucio ni uri torogo haria mocari agetwo mumone ire na ugikuyu-ini athuri aria meguthikiriria mundu ucio agarura gwaka agekirwo muhuna thutha akerwo ni mumone ire tondu gutire kindu ekatea no uririkane maithori ma mutumia wa mburi nimo matuma mundu uyu akue wanyita uguo akua murio ta thenge no ithenge kuaga murio ndimenya ni ate kurathie mundu mugiku ni ukiria ndiragweta so mundu uyu ngari yathererie kingira ki marutirwo menjaga na ndungikorwo ukiriirio hoteli kana ukorwo ngari ni ugitwara ngari ikorwo ni accident yeka urutwo injaga uguo ni kuri na giko kiria kagatia ekaga so ni ngwenda kwariria airitu anini haha etha mundu wa rika riaku na ndimere gutonga ndugethe wene gutonga ti ngari my brother Kikuyu Trading Media reke ngwire undu umwe na Castro gutonga ti ngari ni thina no anyita na Ngai angenda gukuhe ngari ndungirara utari na ngari
wanyita na nguri undu umwe wa mbere agikorwo kwenda muhikini to kwenda muhikini to ni atwara Prado weguritwo ni sponsor agikorwo kwenda mundurume ni tondu wa ngari yo iguritwo ni mundurume ucio na muka wanyita uguo ngari iria mundurume uyu aratwara no nginya korwo ina kigongona muhiki ucio ndoragirwo ni kindu kingi oragirwo ni kigongona giki Maina ari na muka ngari ino ni akuaga muka no nake ni oka na ingira ngari-ini na giko giki giatuka gigwikirwo ngari-ini oguo mutumia uria ri kigongona kiria ingiraga ngari-ini akauga ngari ino ni ya muthuri wakwa ni giukagira gikaruta we oguo muhiki uyu agioka ri ndarutite igongona ria kuga ni ndauni muthuri we wene ngutware mbere hanini nigetha tucoke hau haria handu etagwo tumitaga yothe Thika Road kana highway he muiritu urekirite jamu ngari-ini ahiuheirwo mwiri ukahiuha akona riu dereva uyu ratwara ngari no nginya ndimuikare nake dereva ari agikarirwo ri agikiwa ni hau akirugamia borithi hau cia guthagutha murango ri hatuvugui ile kitendo tunafanya ni ya maana kuliko mutumia akinyitwo agitwarwo cero muthuri ndanyiti agitirwo ngiri 50 niki tondu agiko kiriko oguo giko giki giatumire mundu etagwo Samson eranire hinya wake kwenda kuga atiriri kanitha ndacoka he kanitha wona mwiri turoka na miniskirt wira rugamira hau wona mwiri turoka muthenya wa huduma ekirite nguo nguhi na natagania ciero guo mutungatiri ni uraita mata kana uraigwa he kindu kirakunyita mwire dada abeume tobete ngatengo meriko ukawohete cuka ni ndina macuka guku ndumithite oguo na we dereva we womba muhiki na nwa campus kana nwa university please mwire mundu wa Ngai ringa nguo tondu kiero ni wimbo na ni wimbokaga wa keri kanitha wina thina andu niho mena thina wa gatatu ti matereba mena thina Maina tiwe bari na thina no nionete kindu atari ona gwa kenyo akiona kairitu gekirite konega nikarekeraga wega kuringana na mucenene kwa kuria America ni arekeraga wega no riu Maina arora ri agiko mutumia umire gutwira ng'ombe thara ri no kana nguo ya thara ina rwamba ri Maina muhuti uguo rwamba niruo ruramukorera ri no nginya thia kombane na Maina othe ni obani Maina othe ni obani mundu othe witagwo Maina othe ni oba na matitoragia muka wa mbere maturagia wa keri no gwenda gukwira undu umwe mundu wa Ngai kiria kiraturia Thini wa kindu gitagwo family thini wa kindu gitagwo ubani turutite thina uyu thini wa kanitha tu hamwe bikiriria mundu wa Ngai ndronire iyo muceneneko agiceneneka na ndaceneneka gande twatonete muhunjia wi haria Eastland neguo Eastland agathie gacemani na kamwana ngari-ini agakahe namba cia thimu wewe mundurume wina hakiri Castro na mundu gwitwo Kikuyu Trading Media ri no tumire mundurume mwezako njaga yaku never shote muhunjia ni muhunjia wa ngoma na ni wa Illuminati tu nikio kigona kia ngoma atumira kamwana no ndirakigua muceneno kwa kiuga ni family ya andu aya metagwo Thendekia aya mekaga atia Maina maro Maina mura na gwira mundu wa Ngai tete ndi ndacemani namo nao nie kindu ta miaka about 10 years ndacemani namo na kebetagwo Njuguna ni ekonyona etagwo Mika ona kwena Ikuru kijira ndaga tunasfaira ngiri 400 na wetikire ndirenda ngimuna kaba mbeca ciaku cikare no nie ndigatuike kiu urenda no agicoka agithia kinyita kamwana ga cukuru agigakomia niki gatuma gucokia kindu gitagwo homosexuality tondu kanitha-ini na hunjia metikire kuro kanitha-ini na mabishop metikire kanitha-ini na inyu ni inyu muraturira atumia aria turahikia tweka uhiki ukamba gwika mutumia interview rita ria mbere munajijua ni ndihithaga na inyu ni inyu gayism lesbian na nikio igwe ndakwira mimi I don't care ndio datambura kwi bishop mutumia ndio datambura kwi reverend mutumia tareke gwire mwirutu ni mwega muno ekirite unfinished ndi tondu tumutungatiri ni kuringana uria etikiritio no ndire ndona mutumia muhunjia reverend marekira nginya unfinished riu nie ndi bishop ri nie reverend unginyonia kero giaku ri kana unyonie stage iri uriri
ndoka kanitha-inĩ kũhunjĩria rĩ ndĩ kabati nĩ njũĩ stage ĩngĩ nĩ haha handũ hetagwo atĩa nĩ blue push bas rĩu wanyonia stage ĩyo tofauti yakwa gũtuĩka bishop ndĩ mũndũrũme ũguo stage ĩngĩ wanyonia unfinished na wanyonie kĩero nĩ njũĩ stage ĩngĩ harĩa tũraingĩra ndũkaga gũtharia na bishop kana archbishop kana senior bishop kana deacon kana acio angĩ nĩ tũkorwo tũkĩarĩrĩria mũhĩrĩga ũyũ wa Sarah rĩ mũhĩrĩga wa Ibrahimu naguo nĩ ha akokĩtie kanitha mũhĩrĩga wa Ibrahimu he handũ rahitia kanitha-inĩ tondũ andũ marakunya keyboard he hĩndĩ twĩrĩga kuona news-inĩ na maũndũ buatĩte mũno mũtumia akiuga arekereirie mũthuri wake nĩ mũhũri wa keyboard no agĩũka hwaĩ-inĩ mũbuto ũranunga ta kĩndũ gĩtagwo thenge ĩkiuma kiugo niki tondu mundu uyu athire ahura keyboard ona ke mundurume kimwe zake athia koma nakio muhirega wa Ibrahimu he andu turahitia nie ndire ndona mundu mundurume agicoka mundurume uyu ungi na nyunjuri never kiu ni kirumi thini ibuku ria Ngai ucokeria mathani 27 anjĩrĩria hau imwe mundurume uyu gakoma na mundurume uyu ungi ni mugwatĩri kirumi na ngũrĩ ũndũ mũndũ gĩtwo Kikuyu Trading Media andũ akĩrĩa magĩte nĩ andũ akũmerama na niĩ nĩ njũĩ ahunjia igana ona na ndikwenda ndĩmaumbũre mathiriteni ngaugaga utaputa mkono wa Bwana no ningĩ I know them na mena anake hau be no ngĩgakora mwanake Sadi pia urokaga ukona nĩ araria ta mũhiki mũndũ wa Ngai kaba mũhũre rũhĩ ũthitangagĩrwo kũmũhũra rũhĩ tondũ aya arũme nĩo maratũhĩngĩca kanitha-inĩ na ngĩzi itirĩ kĩrabu-inĩ stray kĩndũ gĩtagwo barabara ci kanitha-inĩ cio nĩ ahũria keyboard nĩ ahũria gita nĩ ahũria kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ mekwenda no ngũrĩ ũndũ ũmwe mũndũrũme rĩrĩa akomwo nake rĩu ndĩrenda kwaria cararũkũ mũndũ kwenda gũthikĩrĩria thikĩrĩrie niĩ ndirĩ thĩna na mũndũ ugaga atĩ thũaga nderu tondũ ndĩ mũrĩu nĩ ciakwa ti ciaku merĩa ciaku akorwo ndũrĩ nderu wa kerĩ ngwenda gũkwĩra ũndũ ũmwe ũngĩkona mũndũrũme oka harĩ we Kikuyu na one nĩ atuĩka Sadi pia ĩra Ngai akũririkane tondũ mũndũrũme agĩkomwo nake na thutha uliza Mswahili ama uliza daktari ũngĩkomwo nawe na thutha he kanyamũ kamĩraga na thutha getagwo kamdudu gakoo hana rĩ nona hĩndĩ ĩrĩa ũrahaya nĩguo ndagĩtarĩ anjĩrire hĩndĩ ĩrĩa ũrahaya rĩ ũrahaya continuously kana ũkahaya makĩria mumero ũcio rĩ ũbataraga maĩ kana ũngarũke ũguo nĩguo mũndũrũme akoragwo hana akometwo nake na thutha mũndũrũme ũmbĩtwo ũndũ ũyũ ũmwe wakomwo nawe na ũmbĩtwo kuruta gĩko kĩrĩa kĩrauma kĩ mutumia nĩ ũmbĩtwo mwana aciaragĩrwo kĩga-inĩ kĩu ena diameter 4 kana diameter 5 warie wake no kĩga kĩu gĩgacokana no mũndũrũme ombĩtwo kuruta gĩko kĩrĩkũ no rĩrĩa wakomwo nawe na thutha ũigua tarĩ gwĩthũa ũrethũa hĩndĩ andũ arĩa marwaraga gĩthũngũ kana ũkarwara kanyamũ karagũthũa haha ũguo nĩguo mahanaga so mũndũrũme ũcio oka akũbandĩka namba ĩtagwo 666 neo namba ndũkahota kwepuka andũ arĩa ũratũrĩini wendaga arũme kũrĩ andũ aka ndũkona mũndũrũme ũkoria mũndũ kohana atĩa igua hĩndĩ agũtũrĩire ndũkona mũndũrũme ũrakũria mũtumia hana atĩa na tũmeyoneire magĩthiko na magĩkate na arũme acio matirĩ njohi-inĩ me kanitha-inĩ na kiugo kĩangĩ gĩgatwĩra mũndũrũme ũgakoma ũrĩa ũngĩ na thutha mũgwate nĩ kĩrumi na njarĩrie-inĩ itũ tondũ nĩ marathikĩrĩria aini aitũ tokeni kwa hiyo mtindo you know you are gay lesbian tokeni kwa hiyo mti niĩ ndigũtũra na niĩ ndikumwĩrĩra kĩrĩma ta gĩthae niĩ ndirĩ na kĩrĩma gĩakwa ndĩreka atĩa niĩ kĩrĩma kĩrĩa ngũmwĩrĩra nĩ kĩa kwĩrira mũcokerere Ngai na wewe wĩ mũtungati na nĩ ũhithĩte gĩtoi kanitha-inĩ toyo gĩtoi tondũ nĩ akũrikurutia andũ acio rĩu bishop tondũ akĩona takũragĩa nduma rĩ gũtirĩ na thĩna na nduma mwaka ũyũ nĩ ta wa marakara ma Ngai tondũ nakuo kũrĩa Syria no ndigũkiuga nĩ marakara ma Ngai na kũrĩa gwĩtagwo Turkey kũrĩa no earthquake tiga earthquake horero hau tiga earthquake mũndũ wetagwo mũgo wa Kĩbirũ agĩkua nĩ atigire gwa nyũmba nĩ ikĩiganĩrĩra we ndũkarore Turkey tarora bũrũri ũrĩa mũrĩ nona bũrũri ũyũ tũrĩ na titene very soon Kikuyu Trading Media na ũngĩkona nyũmba ya momoka Kenya ũgoka kũnjĩra kwĩ nyũmba igũikũrũka nĩgetha inine waganu
nigetha ahunjia macokerere Ngai nĩ igũikũrũka zinateremka nyũmba nĩ iraikũrũka tutige kuona kũrĩa ta rĩu ona ndĩraiguire Kiambu gũthũkia mũno Kiambu kwĩna nyũmba cia gendi ciĩkĩrĩtwo CCTV wathiĩ mũndũ wa Ngai kairĩtu gaitũ wathiĩ kũrĩa wathiĩ gwĩka gĩko kĩu CCTV ĩkoya cikenderio andũ Amerika rĩu ta njĩra ũrĩa Kikutu Media ũthiĩte kũrĩa Kiambu wonagire pornography-inĩ ũrĩ Kikutu ũrĩ homaga ukiuga ndigagũtiga no ũndũ ũrĩa kũrĩ tũtige kuona kũrĩa nĩ tuone bũrũri witũ wa Kenya bũrũri witũ wa Kenya wĩna maũndũ maingĩ mũno wanjĩrĩrio nĩ atungatĩri nĩ mwanjia kũhũra atumia anyu atungati tũhete gĩtĩo ma ndamwarĩria haha ma Ngai ndĩnyihĩtie nĩ kũrĩ atungati aingĩ manjethete anene no ndĩraugire ndikuonana nao tondũ ndiramenya nĩkĩ marenda no watch out kumania na rĩu nyũmba icio mũthia cia gendia kũrino Ngai aroreka kĩhiki kĩrĩa ũkuona ũrokwama na niĩ ndirĩ mũganga ũrokwama ma tũhũrwo thimũ twĩrwo halo Jesu nĩ mũrĩithi wa mbũri ciake kwĩna mũgendi wanyu ũkwamĩte gũkũ tũke tũgũkwamũre nĩ ikũmomoka nyũmba na to kũu nginya Kenya watch out from Kenya na kũu kũngĩanjĩrĩria Kenya nĩ gũkorwo na maũndũ macio na tũcoke kĩgongona-inĩ andũ a Ngai let us back to the altar twaga gũcoka kĩgongona-inĩ tutamaliza tũgũthira tondu mundu wa Ngai reke ngwire wochete video cigana ona ndimwochaga rimwe kuria guthe muthiaga nduta watch video ingire kona muthuri obete kairitu ri athia akamura baba umekamu gakamuruta igoti gakamuthambia maguru gakamunogora no mundu rumene kubafu tondu kiugo kia Ngai kiugaga rumirira kirimo kiria ona giakore na giako mundu rumene kirimo na rumere mekonyona ha mwende kurumana muri irimo woyago video gikatia gacoka kaigwa mutumia ucio akwira ndenda ngirigana rimwe wacoka kwĩ mũkaguo tondu mũkamũkũra cokagĩrwo na maitho akwĩra warega kũnengera ngiri igana rĩmwe woneka video ciaku ciothe woirwo tondu wahingĩtwo mai mimi nimeochi video nyingi sana no ũndũ ũrĩa kũrĩ tũcokerere Ngai Kikutu Media na andũ merwo atĩrĩrĩ ti ithuĩ twahĩtirie nĩ maithe maitũ marĩa metĩri-inĩ ũyũ nona tĩri ũyũ nona tĩri ũyũ ũrona ũyũ maithe maitũ marĩa makomete tĩri-inĩ ũyũ nĩ marĩ irumi matigire na andũ metĩkĩre kũbunja mathabahu nĩgetha Ngai amaririkane tuno kĩgimera tukomba kunyita mwiroreri kana komba kumucunga muhera ni undu wa guo thitima kũrĩa cia kiura na gwatukona kwagĩa nginya nduma bishop tukinyete ha gutigete uga niĩ kwendaga kwarĩria aini aitũ na macerebu maya maratũcangithĩria mbeca nginya thĩinĩ wa mitandao ndĩmere atĩrĩrĩ mũgĩkũyũ wanyu angĩkoiga mbu ndukanateng'ere gwĩtĩka mũnjaru ũtetĩkĩte mũgĩkũyũ wanyu no aini aitũ ithuĩ tũrĩ aini na nĩ tuokire industry-inĩ ya wini niĩ ndĩ na album ithathatũ ndaregire gũciririci nĩkĩ ndaririicire ĩmwe nĩ gũthitano nĩ aini ũguo aini aitũ mũtungate Ngai na manaroho mume gayism lesbian tuke hahe Ngai nĩgetha tũtungate Ngai na kĩrĩa gatũma ngwĩre ũguo nĩkĩ niĩ nĩ ngoretwo na many cases from Nakuru, Eldoret, Kitari, Kumanya Hururu, andũ aingĩ mũno no kĩrĩa gĩatũma ndĩmere ũũ nĩkĩ tondũ reke ngwĩre mũndũ wa Ngai ingĩgagwĩta ngiuga mbu ngwĩre ndĩrahingũra kanitha ndirĩ na macini ũkona ingĩre on line yaku ngĩgerie kũgũrĩra ga speaker kamwe no nĩ tuonaga arĩa aini arĩa tũthiaga kũrĩrĩra na makaina nyĩmbo nyingĩ citũkenagia no mũndũ ũcio ndoĩ nĩ cambĩki yaku agakũraga ngoro ũguo aini aya kĩrĩa ndamera nĩ tume iwĩhia-inĩ tucoke kwa Ngai na njugi ũndũ ũmwe mũtungati ũmwe augaga itekwenda kuga nĩ ũrĩkũ njangiri nĩ ikabanaga mũno ũguo tigai gũtuĩka njangiri mũkabane ũguo nĩguo ingĩenda kũmwĩra njangiri nĩ ikabanaga kĩ mũno wathiĩ mathiko-inĩ ũkaigua ũyũ ũngĩ akarĩrĩra haha ũyũ ũngĩ akarĩrĩra harĩa na nĩ mũndũrũme ũkuĩte no njangiri ciĩragwo cia Nairobi nĩ ikabanaga mũno nĩ tũtige gũtuĩka njangiri cia kĩroho tũtige gũkabana ũteithagia mũndũ nĩ tondũ ũteithio ũrĩa na gũteithia niĩ ndahingũrire kanitha haha ndũrĩte ndĩrĩire arata akwa angĩ moĩ ndũgamaga nao mũno na nĩ njũĩ nĩ mekuona video ĩno angĩ njũĩ njaragĩrĩria mũno no gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũrĩ wandehera ndarama na nĩ rũa rwa ng'ombe rũa rwa ng'ombe nĩ ciringi 200 kilo ndũndehere rũa rwa ng'ombe rũmwe twake kĩ kanitha ona waga kũrehe macini no nĩ ndĩrona kũndũ maracanga mamirioni ma mbia no bishop ndangĩteithĩka nĩkĩ tondũ mũteithagia kũrĩa mũrenda inyuĩ mũtambũrĩke niĩ ndirenda gũtambũrĩka ndĩrenda Ngai witũ agocwo ũguo no gũingĩmera ũkinyia hau
niĩ ngũmera atĩrĩrĩ nĩ ngũgũcokerera handũ hangĩ mũndũ wa Ngai tũtige maũndũ ma lesbian Jesu na we wĩ hau ũranjigua ũĩ nĩ uhaga Bishop Kiama na wĩ mũndũrũme niĩ rĩakwa ndingĩkũnengera thiĩ kwa mũkaguo simple na ngũrĩ ũndũ ũmwe ti maũndũ tũtonete mũndũ wa Ngai twĩna macida he kande ĩmwe ĩrarorire mbũri atĩ ĩrauga atĩ mbũri yandora na ritho rĩatha arona amĩcugurĩkĩre no nĩ atĩrĩrĩ nĩwĩ ũngai rĩ nĩ ũrĩkũ ũcio ti ũngai no twacoka thĩinĩ wa kĩgongona gitũ thĩinĩ wa ũngano witũ thĩinĩ wa ũndũire witũ thĩinĩ wa maũndũ marĩa tũreka matiragociria Ngai ndĩmere ũndũ ũyũ ũmwe wĩ mũhonoku mũini wa rwĩmbo aratũinĩire hiũha kana ũhore aini aitũ mũhiũhe kana mũhore mũthiĩ mũkaine nyĩmbo cia ndaci niĩ ndĩ mũini by the way mũthiĩ mũkaine nyĩmbo cia ndaci kana mũine cia ngoma mũhiũhe kana mũhore na njoke njarĩrie atungatia mareta atumia to niĩ ndiĩ mũtungati mũtumia no gwĩkĩraga mĩbuto ya unfinished ũtuonagie kĩoro gĩaku kĩu nĩ kĩa mũrũme guo nyondo ndũgatuonagie nĩ cia mũrũme guo na mwana waku thiwongithie ndũkongithie andũ a nanja na ngwĩre ũndũ ũngĩ mũndũ wa Ngai tũkĩrĩkia andũ aya nĩ merwo nĩ Ngai Ngai nĩ aramabatara no kĩrĩa mekĩte morĩire kwa ngoma na video ĩno tũkĩmĩka mũndũ wa Ngai rĩ twarĩria ahunjia arĩa marauna na moko atungati arĩa marahũrĩra thimũ nĩ tũrenda gũkuona arĩa marĩire mbeca iria ciarĩirwo arĩa maratura nĩ kĩama niĩ ndirĩ na kĩama o gĩothe no niĩ ndũgamĩte na Ngai no andũ aya merwo Ngai nĩ aroka no mere nyũmba cia gendi matigane nacio mũndũ wa Ngai nĩ tũkaigua news niĩ njĩtagwo George wa Werũ kuma gwa Kameme mũndũ ũmwe wa gĩthomo ha keno kũnyitana kĩa hinya nĩ tondũ nĩ gũkũnyitana Ngai amaririkane anjugie ũndũ ũmwe nĩ mere ũndũ ũmwe niĩ ndikoragwo ndĩ thata na he kiugo kĩmwe hũthagĩra na andũ aya nĩ maturagwo nĩkĩo mũno thĩinĩ wa ibuku rĩa gũcokerithia Mathayo 23 mũndũ wothe mũhakũre kana mũmbendere kunye ndakanatonye ũthamaki-inĩ ũngano-inĩ wa arĩa othe no rĩu nĩ ndona nginya thĩinĩ wa ũtungata thĩinĩ wa wĩini thĩinĩ wa maũndũ marĩa tũreka nĩ twanjia kũhakũrwo nĩkĩ tũrekora skando-inĩ nĩkĩ tũrekora kwa mathahinga nĩkĩ tondũ inyuĩ nĩ inyuĩ ehia ti mathahinga badirisheni mienendo tucoke kwa Ngai na twacoka kwĩ Ngai Ngai atũririkane na ndario ũndũ ũyũ tuko nigetha mumenye niĩ ndĩ Bishop Kiama ndirĩ mũkenu na ndiramwĩra ũguo nigetha mũke kanitha-inĩ nĩ ndĩrona gwĩ kanitha mũrorĩra mũno inyuĩ ũkaingatwo gũkũ korera kũna mũtungatĩri witũ we ũranjigwo na nĩ ũnjũĩ acio maroka kanitha-inĩ gwaku menya nĩ ĩno mihuhi no magakũgũithia mere get out utigwo na andũ arĩa Ngai agũtĩire na nĩ wamenya nũ ndaria ũhoro wake mũtungatĩri acio maroka gwaku metuĩte thingi maria meherere Ngai akũrathime na Ngai wamu amwĩke wega niĩ njĩtagwo Bishop Kiama kuna siri ndani ya Duma na bado siri tunaona zikifichu na ikohithuka na ngwĩre ũndũ ũmwe ndamerire tigania andũ matoĩ he kiugo nderirie andũ ndamerire mweri wa 11 na December athĩnjĩri nĩ mekũhurũka watapumuzika nĩ tondũ Ngai ndarenda ũri na tũtige kuona Korea nyũmba nĩ iramomoka ta nĩ tuone nyũmba ĩno ta ĩno kana ta ĩrĩa njikaraga rĩ ĩkĩmomoka iramomoka nĩ tondũ wa waganu witũ mũndũ wĩtagwo Kikuyu Trending Media andũ aya merwo ũndũ ũyũ ũmwe Ngai ndaroka gũthaka na 2023 nĩ yakwa nĩ kahunjia yakwa nĩ kaini na nĩ mũkwanĩkwo mũtianĩkĩtwo na wathiĩ handũ keheri-inĩ hau wathiĩ gwĩka waganu tutajua we ni nani mũndũ wothe wateire mũthuri ndĩmarĩkĩrie na kiugo gĩkĩ coka kwa mũrũme guo ona akorwo ahikirio nĩ mũthuri na mbia either nĩ mũini kana nĩ mũhunjia mũndũ wothe wateire mũtumia na angĩkorwo we mũtungatĩri coka kwĩ mũkagua waku wa mbere nigetha Ngai akũririkane kwa njiri iyo ndo uko nayo iyo kĩhiko kĩu wĩnakĩo gĩkĩ kĩa nduma nĩ kĩhiko gĩtagatũra rudi kwa ndoa yako ya kwanza na inyuĩ atungati mũrauna andũ moko nigetha mũhikanie mũtikũhikania twĩ muoyo kaba Ngai amũninĩte Ngai atigwo arĩ o Ngai niĩ ndauga ũguo ndĩ Bishop Kiama na niĩ ndimakaga makagio nĩ ũrĩa ũgeta Ngai guka ithuothe tũmwĩtaga baba haya mũroreri rĩu tũkiuma na Bishop Kiama wa Akorino
bottom up ministry kana kuna siri ndani ya nduma na ukienda gukinyira Bishop Kiama ni gukorwo gwikirira namba hau magoro-ini ma screen ko kiaraniria nake ina ifata ina kumunyitirira ona undu ungi wothe ungienda kwaria wigie ringi muturire waku kana nginya wa ciana ciaku we na ku diaspora Bishop Kiama ni gwikira namba yake hau screen-ini na ngirikiria mundu wa Ngai biu aciari atumia matige gutugia njuria niki ngoria kiuria kimwe matige gutugi kire gatuma njuge matige gutugia mundu wa Ngai nie njikiraga uguo hana kihe giakwa giakora gikagora ngikira atia no guo gigekira mwariguo akigimara ri akora wikiraga miniskirt no gageka atia simple ukubarekeria hau simple no yageka atia no yagekira akora otegaga haha keno no ho agathi gote uguo tiga iguturehera orimu change maisha yako mtoto wako abadilike na Ngai ni agakurathima uguo kigongona kia mbere gitirambia kwi mwana kirambia kwi muciari aciari mukure marigithathi mukure iritu marigithathi nigetha riri mundu wa Ngai he mundu mwendererire na ngucokereria uringi ni ndire ndona muhunjia am apostle for what urekera unfinished ya gwika atia ni ndungihunjeria unjire Bishop tiga gwikira nguo cagite na we urekira unfinished ndingi kuigua so kiri urahunjia ndungituhunjeria mai na uranyua ndibei ramwe uguo hunjia ikiria Ngai amwirite na magongona mothe mabunjagwo mufia abatithagia wiririte na muruithia aruithagia mundu wiririte kurua agiko mundu ucio nderirite kurua ndangirua tu hamwe so lazima watu wakomeshe hii mambo ya uongo. God bless you. Amen. Ndarikia riu tukurekeria hau na mundu gwitwo Bishop Kiama namba yake ni ndakwa ni gukorwo ngigwikirira hau screen-ini wenda kumuhurira kaundu gothe ngenda kumu contact namba yake ni ngugwikirira hau magoro-ini ma screen. Njitagwo Muhewa Maingi. Until the next time, bye bye.